Kuona rũhonge rwa ũrĩmi rũkoretwo rũkĩgũmĩrwo nĩ nditimũrano cia mahinda kwa mahinda igũrũ rĩgiĩ ũheani wa bataraitha ya thogora wa thĩ, rĩu ministry ya ũrĩmi ĩkirie gũkorwo ĩkĩhukia thĩna ũyũ kaimana, thirikari ĩkĩendekithia kwaga kũgũra bataraitha o yothe, ĩndĩ arĩmi makaheagwo voucher cia kũmahotithia kwĩgũrĩra bataraitha nduka-inĩ ciothe cia indo cia ũrĩmi. The farmers must be registered. We must know who the farmers are within the various counties. Give them a voucher, a certified voucher. Go to a nearest agrovet, get the products they want, whether it is planting fertilizer or top dressing fertilizer, and then the government will settle the subsidy part of it. Kũringana na CAS wa ministry ya ũrĩmi ndagĩtarĩ Andrew Tuimur, ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũtigĩrĩra atĩ no arĩmi arĩa meyandĩkithĩtie makũgunĩka, gũkũ maburũka arĩa magũraga na kũwacoka kwendia bataraitha ĩno na thogora wa igũrũ makĩhũranwo nao. This will avoid issues of transport, issues of procurement, because we will leave it to the dealers that deal in fertilizer. It will also avoid the issues of brokers that have been buying fertilizer and selling to others. It will reduce the time for the farmers because they can go to the nearest agrovet. Ona kũrĩ ũguo, kĩmera gĩkĩ arĩmi makoneka gũkorwo hatĩka-inĩ, thirikari ĩkĩaga kũheana mwĩhoko wa kana nĩ mekwamũkĩra bataraitha kana ca, ona thengia ya mahanda gũkorwo magĩkuhĩrĩria. The Attorney General raised a number of issues about the contract, and the DCI also saw it sort of put us a little bit aback because those issues need to be addressed first. So the likelihood of us getting subsidized fertilizer this time is still in the balance, it's still hanging. Mĩario ĩno yũkĩte hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kũrugũria kĩoneki kĩa rũhonge rwa ũrĩmi harĩ mĩaka 10 yũkĩte. Ikinya rĩa ũheani wa voucher iria cirĩteithagĩrĩria mũrĩmi gũkorwo akĩgwatĩra bataraitha kuma agrovet itiganĩte nĩ ũndũ gũtigĩrĩra atĩ arĩmi nĩ makorwo makĩamũkĩra bataraitha mahinda marĩa magĩrĩire na gũtinagĩa na gũkungio wara harĩ ũheani wa fertilizer. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩikaro kĩnene gĩa Kalo gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.